Reu nuko korokete Wagagu na Kîmako ceceni-inĩ ya Kameme FM, and this after muthoni Wakirumba will be top gukorwo akinyitwo briefly na gũikio detention where she was interrogated, akĩrĩkana atĩ nĩ arakoretwo agĩthekerera thirikari arimo mahĩtia agĩkorwo akiumbũra atĩ ekũnyitĩirwo na akorwo wa kũhonokio kana gũteithĩrwo nĩ colleagues ake led by Gatonyo Wambogwa even evangelist wa Luce wa Ngojiri ũrono gũkorirwo akĩrekereria ndeto ĩno wa mbere, and for a whole hour Wabitop was in detention na thutha ũcio nĩ agĩcoka kũrekererio na agĩtarĩria na kinyi ũrĩa kwahanĩka nĩ akorwo akĩrota Chef Gathemba na kũmwĩra niwe ũcũngĩrĩirie mũno maũndũ gũkinya haha. Cai ũcio akoragwo akĩheana mũco wa politics na kũmũrĩka thirikari nĩguo ũgũkinyĩtie Wabitop in that situation, but in general na the root cause of all this nawe kũnyitwo nĩ tondũ wa the current clash that is there between Mrima and the government, na Gatonye onake akĩaria nĩ akorwo akiumbũra hatiuma handũ hega, akiuga it is never a good place being detained na gũkorwo ũkĩhũngahũngwo, but all in all nĩ mahota gũkorwo makĩruta muthoni Wakirumba kũu akiuma na ahota gũkorwo agĩcokereria mĩtambo-inĩ o arĩguo acoka kũmbũra ũrĩa kũmũhanĩkĩire na that entire ordeal how it unfolded. Rĩu gwacoka gwathii atia njorua itu njorua rĩ njorua tatwĩre ucoka gwacoka gwathii atia gacwiti aria gacwiti nĩ kĩhaha yes na gacwiti nĩ njũ no gakũhingũrĩra thimũ kũrĩa 0702966122 no he kaũndũ kamwe guka witũ Njeri etagwo Kĩrũmba yes nĩ mũgwetaga mũno kana gocithie ngoma rĩu kwenda kũmwĩra gathabarĩ kau nĩ kũgocithia ngoma na ngoma ĩkoragwo thĩinĩ wa andũ nĩguo na tũtingĩmĩgũcithia nĩguo hallelujah biro nĩ tũgũkorwo tũkĩra ruo twakũra gũkũria nĩgetha ũgĩteithie mũndũ ũragerera maũndũ marĩa ũragerera ambe anyite atĩrĩrĩ gũtirĩ maũndũ tũragerera na ndũkanagocithie ngoma are you getting it? Thank you muno njorua itu tuhana tarĩ ũgĩokire gũtũria ciũria gĩtũrie ona njorua tũngĩkire atĩrĩrĩ twanjie na marĩa agereire gĩtigane marĩa wagerera ũmũthĩ ambe ũkĩmenya no mamũthikĩrĩrie matikĩrĩ na ũru na marehetwo nĩ Gathemba no ti mamũndũ personal by the way Gathemba aca ti Gathemba ti mũjumbe ti governor ti kĩ I think ni muthikiriria ndaratwara na wega aca ti muthikiriria ni Mrima ndaratwara na wega na bururi uyu uria wigaite ngono ta ni ndirakenerera ni broker uria tũngĩkwĩra rĩu twĩta gũkũ fraternity ya Kameme ndũgatige gũkena ndũgatige gũkena njorua itu wikenere gũtirĩ mũndũ ũgoka kũnyitia gũkenie na happiness is a choice. I choose to get happy na ũrĩa ũratheka kana ũrakena noguo ũrongerera mĩaka ũraugire tuma nĩ rũciũ twĩna happy hour Ora shuba munene edi mwiria githikire ndageithĩke mũno harĩa kũrĩa igũrũ othe nĩ makumbũrũke Kim Monyao, don't be silenced. Oh, we cannot because, oh God has put us in this place. Let me tell you something. Not to keep quiet, but to talk. Yes, we uhana rĩrĩ mbegũ ona mbegũ ũngĩmĩenjera ũmĩthike onginya ngĩmera nĩ kũmeremeraga. Definitely. It sprouts once again. Yes. Yeah. Anytime they funika you sprout.